27 mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba nĩguo Ruthengesen ya Gikuyu marũgamĩrĩirwo nĩ Samuel Kamitha mambĩrĩirie mahoya marorete kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya. Engesen nĩ atarĩirie gĩtũmi gĩa gũthiĩ mahoya kĩrĩma-inĩ, akiuga kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya nĩkĩo Ngai athanĩte andũ mahoyagĩre kuona nĩ kĩamũre. Tuthiũrũrũkaga nĩ ũndũ ona ithandũkũ rĩa maathani rĩa Ngai rĩathiũrũrũkire Jeriko rĩkĩbunjanga. Koguo kũrĩ ũndũ na gũthiũrũrũka na hinya wa Ngai. Na rĩu rĩ thĩinĩ wa Isaiah 2 yugĩte wega matukũ ma mũico kĩrĩma gĩakwa kĩrĩa kĩrĩ hekarũ yakwa nĩkĩo gĩkambatara kũrĩ irĩma ciothe cia thĩ. Na gĩkĩ nĩkĩo Sinai ĩrĩa Musa okire nĩgetha Ngai akĩmwĩra thiĩ ũrehe andũ nguma Misiri moke na magũrũ nginya kĩrĩma gĩkĩ nĩguo mũthathaiye niĩ. Engesen nĩaugĩte atĩ mathiĩte kĩrĩma-inĩ kũhoera bũrũri thayũ kuona mahoya mao nĩmekũiguĩka na mabiacara nĩmekwagĩra, na oho kũhoya Ngai aige andũ ake kwa mĩaka mĩingĩ kuona andũ nĩmarahotwo nĩ mĩrimũ na hau mĩoyo mĩingĩ ĩkora ona ciana cirĩ nini. Tũkĩte ũmũthĩ nĩgetha tũcarie thayũ wa maica maitũ na tũhoe Ngai atũhe maica maraihu ta aciari aitũ arĩa maikaraga mĩaka 120 na ndagiaga mũndũ na nĩ ũrona na nĩ arahota kwĩrugĩra kana tũgĩe na hinya mwĩrĩ. No rĩu rĩ ũrĩa tũrona na ciana citũ kũrwara nginya ona ithuĩ rĩu ũndũ ũyũ no Ngai ũngĩtũrutĩra hau na acoke atũthondekere bũrũri witũ. Akinyitwo mbaru nĩ Samuel Kamitha augĩte mahoya marĩa mahoyaga na igũrũ nĩ macokagio na nĩkĩo marathinyĩrĩria Kenya oro ũndũ ũmwe na atongoria a bũrũri wa Kenya gũtigĩrĩra onao nĩmekinya mbere ya Ngai kuona tiga nĩ mahoya macio bũrũri ũngĩrĩkwo toma. Nĩtwandĩkire marũa na makĩmũkinyĩra no mũthĩ tondũ mũhana kana mũrĩ andũ a Ngai o ũcio kuratuika no mũhaka moya mathomo mũiguĩre ũrĩa erirwo nĩguo mũkagĩa na ũira atĩ haha mũtũnganaga na mahoya maya tũthiaga nĩ marĩ arĩa marũgamagĩrĩra nĩ ũndũ wa maithe maitũ marĩa mathire. Noguo kũu nokuo marutaga hinya wa kĩrĩma gĩkĩ na rĩrĩa magakorwo matarĩ ho na ithuĩ tũtarĩ ho nĩkĩo muonaga tũkĩrathima ciana gũcitigĩra ũgĩ ũcio na kĩrathimo kĩu na kũiguaga nĩ menjeire bũrũri wao. John Kimani na Ng'ang'a Gĩtaũ nĩ amwe a arĩa megwĩkinyĩtie mahoya-inĩ maya na nĩ matarĩirie ũrĩa mahoya maya maramateithia kuma rĩrĩa maambĩrĩirie gũthiĩ mahoya maya kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Mwaka ũyũ nĩ wakwa wa gatatũ gũka mahoya maya. Ndarũgama haha ithenya rĩa mandagĩtarĩ ndĩmere atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra ũrabatara Ngai. Kĩrĩma gĩkĩ tũkaga gũthiũrũrũka rĩ tũthiũrũrũkaga maita mũgwanja. O tũrathiaga kũhingũra kuburi yaku ũgathiũrũrũkia. Ũguo hĩndĩ ũrathiũrũrũka kĩrĩma rĩ no gũthiũrũkagia kuburi rĩ tũthiũrũrũkaga ũrathiũrũrũkia ũthiũrũrũkagia kuburi ya kĩrathimo. Rũgamĩrĩri ya kĩama kĩa athuri a Gĩkũyũ nĩ maugĩte atĩ nĩ mandĩkire marũa kũrĩ thirikari ya Ngeretha marũgamie King Charles wa gatatũ kũgenera kĩrĩma kĩa Mount Kenya acera gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ ũyũ, marũa marĩa matacokirie. Kamitha akiuga gĩtũmi kĩnene nĩ ũndũ kĩama kĩa athuri nĩ kĩarutaga magongona mao marĩa King Charles wa gatatũ atangĩetĩkĩririo kũgwatanĩra namo. Makinyire mũthamaki makũmwĩra nĩ ũroka Kenya ũhana mũthamaki no wakorwo nĩ ũgũka Kenya kũrĩa kũrĩ kĩgongona gitũ gĩa Gĩkũyũ, Embu na Meru na andũ airũ ndũgoke kũu tondũ woka kũu no ũkorwo na thĩna mũna tondũ na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrĩ kĩrĩma kĩu tũgĩka magongona maitũ. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.